Nĩ hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya, mambura marĩa maratongoretio nĩ County Commissioner Jim Joka na Governor wa kaunti ĩno Ann Mũmbi wa Igũrũ. Joka akĩrutĩra mukaana atongoria arĩa mabangĩte gũtumũra ngũĩ kaunti-inĩ ĩno. Nataka kutoa onyo kali kabisa kwa viongozi wote wa kisiasa, irrespective of their station and persuasion in life, that hooliganism, acts of violence will not be given space in Kirinyaga County. Oho Joka nĩongereire atĩ atongoria arĩa marenda kũheana ũteithio kũrĩ mũingĩ magerera wabici-inĩ yake no ĩndĩ ũrĩa makoretwo magĩka hau kabere kuoya mweke ũcio gutabania micemanio ya gũcogera ngũĩ. Kuanzia leo hakuna mkutano itafanyika Kirinyaga County bila ruhusa. And we are serious ourselves. Rĩu akiuga arĩa mekwagarara mawatho maya nĩ megũkorwo makĩonana na ũkĩwatho na mũingĩ ũrĩa ũkũrĩhwo nĩguo kũrehe ngũĩ ũgũtũra wĩrirĩte. Na mimi nataka kuambia wale watajibu kuleta furugo wawe tayari kwenda jela. Mambura maya kaunti-inĩ ĩno no atongoria nini mareyumĩrĩtie gũgĩtigwo na kĩũria kana kũrĩ na mũgayũkano wa atongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.